Riu arume aingi matirakoma matambite kugerera TikTok ya muhiki werutire kumeraga ciugo njega cia wendo o muthenya. Muhiki uretwo Sandra Kahomba erutire guthuthagira ngoro cia arume thutha ya minoga ya o muthenya. Itana kumenyithia ndeto no makirie ni no nguheana gitio kinene witikire gukorwo subscribe thini wa channel ino itu. Riu oho-ini arakorwo akimera Sasa Kababa akamuria uria matinda akamera ni abata akamaririkania mahoe matanakoma na iguru ogwa kama riu arume makirikia guthikiriria ndumiriri yake marakoma utatwana ni kugia thayo wa ngoro. Akenya mwena wa comment section makorwo makiugo na mama Stacy na Tracy akawa matike muoe wega kwa gwakwa ndoi uhoro wa tiko ngithe ucio tiwe ngai. Na Kanyams Kambunya akauga kaba wakwa agire na thimu na motwe tiga gatururu ni agira thuthero. Na Scott KD akauga she makes me feel as if I've never dated my life na nikumbusha hadi nikunywe maji. Na Lucy akauga ina warume mena munyakate. Na Terry Yohanas akauga nikio my husband arataratira TikTok mukamo. Na Lilian Nganga akauga kumbe nikio wakwa atinda TikTok kunyejeyo. Ni ndumiriri ira ikorwo ikirekererio ni Akenya maragikenio ni mundu gwitwo Sandra Kahomba uria urakira arume Sasa Kababa akamaririkania ni abata na akamaririkania ni mabati gukorwo makihoya o muthenya guku niguo mogi wa mohoro ni no nguhoya na gitio kinene na gitikire gukorwo subscribe thini wa channel ino itu.